yagari no gakuria kiambiririni gya kigongona kia Ngai mutura muoyo ri twambiririe na ibuku ririku na ni njui wega ni uri memory njega na ni ndi memory njega na ni njui ndukariganirwo ona ni ndikariganirwo mwathani arogocwo muno gwiciria ni muguritie na ni njui Ngai witu ni mwihokeku maandiko maroiga atiriri tagitane ni Ngai kuri ungigwitika mwathani arogocwo acio atheru ri ni uriku ungimwagira Bwana asifiwe sana amukimuriko kia ngoro ni kuraga kiuraga kirimu mundu mukiguri gitufunyiko no kumuninithia ndanona mundu kirimu akigwatana miri no riri o rimwe ngiruma uikaro wake Bwana asifiwe sana ciana ciake ni irahiriirio ni uhonokio itikahohosagwo gugicirwo thomeni na itingiona wa guciteithia mwathani arogocwo laini ya kana niyo ngwendaga turugame nayo muno no laini ya mbere iratwira atiriri atitagitane yes ni kuri mundu ungigwitika ni tugwitikwo ni Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru ni tugwitikwo ni hinya wa Ithe witu ni tugwitikwo ni Ngai uria muhotani na Ngai uria muiguaga na Ngai uria wi gitiini gia uthamaki Ngai uyu utacenjagia na Ngai uyu utagarukaga ni njui mathama yari kuri andu mangimurikia kuri andu mangirakaria tondu githaa gikiri nikio sorcerers makoragwo magicoka kuma na micini magicoka guthie na micini yao na nimo makoragwo mari mandu kuinuka mucii aria maraire magongona-ini mohoi wa mihianano mwathani arogocwo na ithuĩ gitu ri ta kigongona kia Ngai mutura muoyo ri ni gutharia miako yothe iraire igiakwo utuku wa muthenya wa umuthi ta ithuĩ na kigongona kia Ngai mutura muoyo ri ni kuhata kuria guothe guititwo giko thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utuku ucio kana muthenya wothe ri kuri nyumba cia tindwo ihanditwo igongona ciohoi wa mihianano kuri magongona makoro maritu ndithi ni tha 10 na kindu ngamenya atiriri kuri andu matana koma mabietha na gucaria uria manginyitukia mundu uria mwitikia na mundu uria muthingu nakio githaa giki kia kigongona kia Ngai mutura muoyo ri ni ku declare declare kigongona kia Ngai mutura muoyo nikio gigutura githamakite ngoro-ini citu miri-ini itu meciria-ini maitu ona biacara-ini citu ona matura-ini maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngwire atiriri twetanari ni tugwitikwo twathaithanari ni Ngai witu ni egututhikiriria twathie kumuthathaia ri Ngai ni egukorwo etereire mwathani arogocwo muno na gwiciria riu ni wanyita kimuriko kia ngoro ni kuraga kiuraga kirimu riri ni ihinda ria kuragaga magongona mothe mairimu riri ni ihinda ria kumunya magongona mothe mothamaki wa nduma ndaimono ikiendaga na itekwenda hinya wa gutorania ndukuma moko-ini maitu ndukuma mwiri-ini uyu witu ona ti mbarathi ona ti indo cia mbara no kugerera kiugo-ini o giki kia Ngai ni tuhetwo hinya na wathani wa kuharagania na gukirira magongona mothe ma nduma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uguo ni twikoragwo na mahoya ma gukararia magongona ma Saitani ma gukararia magongona mothe ma ndaimono ni twikoragwo na mahoya kuria guothe kwarara gukihandwo miano rutaniria muno na mwana wa Ithe witu guthie tukirutaga miano iyo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu kigongona githeru reke tukorwo turi wira-ini uyu
tuwonte nigetha tukugocerie na nigetha tuguteirie thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai wakwa nĩ ũtorania wa Ngai mũnene, ũtorania wa Ngai wa igũrũ nĩ ũtorania wa Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ gũtubunyĩka kũrĩa andũ megũkorwo magĩtubunyĩka. Ngai witũ nĩ gũgũtũma amũkũre. Gũtubunyĩka kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtubunyĩka nĩ tondũ wa ũthamaki wa nduma. Ngai witũ nĩ egũtũkũra ũthamaki-inĩ ũcio na tũtikũgiĩka rĩngĩ. Na rĩu nĩ itua tũtuĩte rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rĩa kũrũgama wega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha ona tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthiru, mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩng'ũrĩko kĩa ngoro nĩ kũũraga kĩũragaga kĩrimũ. Ndũkanarute wĩra wĩ mũng'ũrĩku, ndũkanarute wĩra wĩ mũthatu meciria, na ndũkanarute wĩra, haleluya, Mwathani arogocwo mũno, ũkĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo ũrimũ. Ũngĩhũthĩra ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai, ũngĩhũthĩra ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ũkũninithia, nĩ ũkũũragithia, nĩ ũkũhunithia maũndũ marĩa marĩ mbere. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda tũingĩre ũhoro-inĩ wa mahoya, yumo introduction, ndanona mũndũ kĩrimũ akĩgwata na mĩri, no rĩrĩ o rĩmwe ngĩruma ũikaro wake. Bwana asifiwe sana. Ona andũ arĩa irimũ-rĩ nĩ magwataga na magatamba na mĩri. Mwathani arogocwo. No o rĩmwe-rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ayubu akĩruma ũikaro wa mũndũ ũcio na nĩ kiugo kĩa Ngai. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ gaka na nĩho ndakwĩra nĩho ũhoro-rĩ, ciana ciĩke nĩ iraithĩrĩirio nĩ ũhonokio, igakĩhũcahũcagwo gũgĩcirwo thome-inĩ na itingĩona wa gũciteithia. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ ciana cia ũthamaki wa Ngai witũ, tũrĩ ciana cia kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo-rĩ nĩ kĩohoraga. Mwathani arogocwo mũno. Na gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ gĩtigaga mehia-inĩ, gũtirĩ mũndũ gĩtigaga thĩna-inĩ. Ũguo-rĩ, ũhonokio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ona wakorwo nĩ ũhatagĩrĩrio mũno, ona wakorwo nĩ ũhũcahũcagwo mũno, nĩgetha tũtikonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai, igũrũ rĩrĩ tũrathiĩ, na igũrũ rĩrĩ rĩikaragwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ rĩgũtwarĩrĩria ũhonokio-inĩ na nĩ rĩgũtũcirĩrĩra ũhonokio-inĩ. Ũguo tũtikuma ũhonokio-inĩ wa Ngai na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na twageria kũraihanĩrĩrio nakĩo, ona twageria kũheo matũhũhũ, tondũ matũhũhũ nĩmo mekĩrĩtwo andũ thĩinĩ wa andũ a Ngai, magekĩrwo matũhũhũ. Ona haha ũngĩhoya wage kwĩra andũ receive, mationaga hihi tũrĩ thĩinĩ wa Ngai mũno. Ona ũngĩaria ũtekũgũthũka mũno, ĩyo no ũngĩaria ũtegũkoma nginya mathabahu-inĩ nĩ ũrĩa ũhunjirie, gũtionekaga ta harĩ ũndũ ũroiga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkuma kĩhonoko-inĩ gĩa kũhatĩrĩrio tũingĩre kĩhonoko-inĩ gĩa gũtwerekeria Jerusalemu njerũ, gĩa gũtwerekeria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amũrathime na amũrathime na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga gatano, magetha macio mũndũ ũrĩa mũhũtu niwe ũmarĩaga, akĩmoyagĩra o mĩigua-inĩ ya rũgiri-inĩ rwacio, nacio indo ciacio ikoragwo ciathamĩirio kanua nĩ mũtego. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo nditũ mũno. Nĩ kũrĩ na magetha marĩa tũkũgetha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ na magetha marĩa tũkũgetha tondũ ithuĩ tũrĩ ahũtu, no rĩrĩ magetha maya tũkũgetha-rĩ, tũhandĩte irio icio mĩigua-inĩ, tondũ na gũkorwo wĩyoni gĩthaa gĩkĩ-rĩ, ũcio hana mũigua, tondũ ũngĩkarekia toro ũyũ-rĩ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro mũnene. Mwathani arogocwo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ tũkwĩyoera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na kĩndũ tũkwĩyoera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maitũ mekuohoka, nĩ kũrĩ na maũndũ maitũ mekwĩrathimĩrwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ na wĩra ũkũrutĩka
wĩra ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Magetha ma mũndũ mũhũtu rĩu ithuĩ twĩ mũgũnda-inĩ na nĩ kũgetha tũragetha tondũ tũrĩ ahũtu, no tũtikũgetha indo cia gũkũ mũhuro wa riũa kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi. Ariũ na ithe witũ, rekei tũgethe kiugo kĩa Ngai na tũgethe indo cia kuma guoko-inĩ kwa Ngai na tũige mũthithũ witũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kana. Ciana ciake nĩ iraihĩrĩirio nĩ ũhonokio, igakĩhũcahũcagwo gũgĩcirwo thome-inĩ na itingĩona wa gũciteithia. Kũrĩa kũracirĩrwo kũrĩa mathome-inĩ nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrĩka nĩ ũhonokio. Kũrĩa kũracirĩrwo kũrĩa tũburi-inĩ nĩgetha tũhatĩrĩrio ũhonokio-inĩ. Kũrĩa kũracirĩrwo rungu rwa iria, ona kũrĩa kũracirĩrwo manyũmba marĩa mekagwo ciana cia atumia experiment, manyũmba mohoi wa mĩhianano, ndawa igĩthondekwo nĩgetha mĩrimũ ĩharĩrĩrio ikio, no nĩ gwĩkĩtwo experiment gũkamenyeka ũrĩa mũkwenderio ndawa. Maũndũ mothe marĩa maraharĩrĩrio nduma-inĩ, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera maũndũ manene. Nĩ tũkuona wa gũtũteithũra. No wa gũtũteithũra nũ? Wa gũtũteithũra nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgũteithũranwo na ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũgũteithũranwo na ũthamaki wa nduma, nĩ tũgũteithũranwo na magongona mothe marĩa mararutwo na marĩa marĩkĩtie kũrutwo nĩ arogi nĩ ahoi mĩhianano, nĩ all the sorcerers. Na tondũ rĩu me barabara magĩcoka mĩciĩ metereire nyambo iria nacio matinda makĩamba bara-inĩ, makĩamba mawabici-inĩ, makĩamba matuka-inĩ cirute wĩra, na ithuĩ twĩna rita rĩa kwarahũka na gũcithatia na tũkaiga nyũmba ya ũhonokio ndĩkũhacwo ũhonokio-inĩ. Haleluya, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kiugo kĩega mũno na nĩ kiugo kĩna Ngai mũnene. Ndĩkũhũcahũcagwo, ndĩkũhacahacwo, ndĩkũhatĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ niĩ nawe na ndungata cia Ngai nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na tũharaganie mothamaki mothe ma nduma, na tũharaganie wĩra wothe ago na aragũri maraire makĩruta. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũthingu na mũtheru, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa twendete. Na rĩu rũciinĩ rũrũ Mwathani, nĩ tũgomithanĩtio nĩwe, tũkagomithanio nĩ hinya waku, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũhotithia twage kũhatĩrĩrĩka ũhonokio-inĩ, twage kũhatĩrĩrĩka kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo na marĩa marutĩtwo, na tondũ ahoi mĩhianano nĩ hĩndĩ maracoka na mĩciĩ. Nyambo ciothe mambĩte thĩinĩ wa mawabici-inĩ ma andũ a Ngai, thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma andũ a Ngai, thĩinĩ wa barabara-inĩ iria andũ a Ngai maragerera, tũratheria barabara ciothe na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndigithũkanĩtie kĩgongona gĩkĩ na mĩtino yothe na ũgwati wothe, Ngai wakwa mũthamaki wa ũthamaki, na ũrimũ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie ũtorania nĩ wa Ngai witũ na ngetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũgũtorania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũgũtorania, no nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ ũthamaki wa Ngai ũgũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ na itũhũgũ twĩnarĩo, tũtirĩ na matũhũgũ twĩnamo wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa twĩnakĩo nĩ ũhonokio, Ngai mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtũhonoketie naguo, na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, ũgatũthambia na ũgatũtheria, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũtharia na gwakũra mĩako yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotithagia andũ aku
nĩ tondũ nĩ ũmendete, werutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Namo magongona mothe marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maratĩtwo njĩra barabara-inĩ citũ, makambuni-inĩ maitũ, magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ma andũ a Ngai, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ya andũ a Ngai, ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa rĩu uma tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ta ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, twatharũria mwako wothe wakĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, twagarũra mwako wothe wakĩtwo nĩ ndaimono, mahinda macio mathirĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tũrĩ moko-inĩ maku we Ngai mũtũra muoyo, tũrĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, na rũcinĩ rũrũ nĩ tũrenda gũkũnenehia mũno, nĩ tũrenda gũkwambararia mũno we Ngai witũ, nĩ tũrenda gũkũnenehia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, tũgĩkwĩra tũteithie kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũgĩkwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndahoya kũhithwo na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, ndahoya gũtungatwo nĩwe ũtatu mũtheru, na ndahoya hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia ũtonania umaga guoko-inĩ gwaku, ngĩtĩkia hinya mũingĩ umaga guoko-inĩ gwaku wa kũgitĩra na gũtũũria kĩrĩa kĩrakũrongoria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro cia athuri aya, thamakĩra ngoro cia atumia aya, thamakĩra ngoro cia anake aya na airĩtu aya, ona ciana cia ngenge, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩngwenda gũkũgocithia Ngai Ithe, nĩngwenda gũkũgocithia Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩngwenda kũmũtĩithia gũkũ mũhuro wa riũa, nĩngwenda kũmumbũra njuge wĩra wanyu nĩ mũtheru, nyumbũre Jesũ mũthamaki wa thamaki, njuge arĩ mwana wa Ngai na tũrĩtie Mũriũ wa Ngai, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh, Ngai ũrĩa ũhotanaga na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũngĩcenjia ona kana ũgarũrũke. Na rĩu nĩngũkumbũra gũkũ thĩ na njĩre nginya hoi mĩhianano, onao magarũrũka magwĩtĩkĩre na moimbũre moige wĩ Ngai, nĩ ũkũmahonokia na nĩ ũkũmakũra. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũhoya ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũndũ-inĩ ũyũ, ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, he gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ kumanaga na kũrĩ we. Ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũũgĩ, ona ndirĩ na ũmenyo ingĩhota kwarĩria andũ aya, ndirĩ na kiugo ingĩarĩria andũ aya, ndirĩ na ũndũ ingĩmera Mwathani, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwaria mũgambo waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ ndahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe, nĩ ndahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndahoya ũnjehererie matũhũhũ tondũ nĩ ma Caitani, wĩkĩre kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa, na tondũ nĩwe ũnjũĩ niĩ na niĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo rĩu kwĩ nduma hote kũmĩmomora na kũmĩtharia yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũkomete makerigwo, na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩguo mũcukani okaga akahanda itindiĩ, nĩguo mũcukani okaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ akahanda mbeũ njũru, no mũthamaki wĩ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Mbeũ ciothe njũru ihandĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, mbeũ ciothe njũru ihandĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa cieherie no cimunye arĩ we, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wĩ mũrũi mbara. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra ũngĩenda rĩ, no ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, no ũhũthĩre tu ta icembe ta mũro waku wa wĩra, na nĩ ngũkena Mwathani. Mũrĩmi wa mũgũnda ahũthagĩra icembe tondũ nĩrĩe narĩo, na nĩrĩo abatiĩ gũkorwo akĩrĩma narĩo, nĩrĩo abatiĩ gũkorwo akĩenja marima narĩo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ,
icembe rĩakwa nĩwe na niĩ icembe rĩakwa nĩ kiugo gĩaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki niĩ ndĩ icembe rĩaku na niĩ icembe harĩa ngũruta hinya wakwa nĩ kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ Ngai wakwa mũnene wa anene we ũtũũraga muoyo we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru harũrũkĩra ũtungata ũyũ Mwathani nĩgetha ũwonekanĩre arĩa Ngai kĩgongona kĩama marathikĩrĩria na maraĩndorera ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani njarahũrĩra mbeũ yaku ĩrĩa ũkũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũtũũra muoyo nĩgetha tũnyitane moko nayo tũhote kũruta wĩra ũyũ ũkũgocithie tũhote kũruta wĩra ũyũ ũgũtĩithie na tũkumbũre gũkũ mũhuro wa riũa na mĩako yothe yakĩtwo nĩ ndaimono magongona mothe marutĩtwo nĩ andũ a Saitani rĩu gũgĩkĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaharagania mĩako ĩno yothe ndaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndetia hinya wa gũtorania ndetia hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ngĩũkĩrĩra na ngĩkania wĩra wothe wa nduma ngĩũkĩrĩra na ngĩkania wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru barabara ciothe tũgeragĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ njũĩ nĩ kwambwo nyambo cia mĩtino nĩ kwambwo nyambo cia gwĩtia thakame ona nĩ kũigĩtwo mbakũri na gũkaigwo tũcuku twa kwanĩrĩria thakame ya andũ a Ngai na nĩgetha ndaimono igĩita thakame ĩno na ikĩmĩkĩra tũcuku-inĩ cikene na itheke nacio mbakũri ici cigĩtwo bara-inĩ mbeceni ici cigĩtwo barabara-inĩ kũrĩa mĩtino ĩngĩonekanĩra mũthamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndambararia moko makwa na igũrũ kũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki kũrĩa guothe gwĩkĩkagĩra mĩtino ĩrĩa thakame ĩitĩkaga nĩ ndaharagania magongona mothe maraire makĩrutwo magongona mothe mararutĩrwo barabara-inĩ ici nĩ ndoka kinyume na wĩra wothe wa nduma nĩ ndoka kinyume na wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria barabara ciothe na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno ndĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara ngatigithũkania andũ aya na mĩtino yothe ya barabara ngatigithũkania na mathĩna mothe marĩa merekagĩrio kũrĩ andũ a Ngai ona andũ aya ngamatigithũkania namo ndĩohanĩtie na ũtatũ mũtheru Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ ngetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ ngetĩkia kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke rũgamia ũtungata ũyũ Mwathani tũrũgamĩrie ũtungata ũyũ Ngai wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo ĩtĩkĩra kũhe gwĩtĩkĩrĩka ĩtĩkĩra kũhe gũthondũ-inĩ ũyũ Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra narĩo rĩtwa rĩera rĩrĩ ndĩrahũthĩra thikĩrĩriai mũigue na mũmenye kũrĩa guothe tũgũgũtũma nĩ ũgũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩa tũgũkũrekia na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ gũtheria na kwamũra nĩ ũgũthiĩ ũtherie na wamũre kũrĩa guothe ngũgũtũma na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kũhata nĩ ũgũthiĩ na ũhate kũrĩa guothe ũgũthiĩ gũgũtũma ũthiĩ ũkahanda nĩ ũgũthiĩ kũhanda nĩ tondũ wa hinya na wathani ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ kiugo gĩaku gĩtũhotithagia nĩ kiugo gĩaku gĩtũmaga twĩke maũndũ maya nĩ tondũ nĩ gĩtwathĩte Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno biacara iria iraire ikĩrutĩrwo magongona iria ikũnyitĩrwo mĩgwate ũtukũ wa ũmũthĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru biacara ciothe ikũnyitagwo mĩgwate na ikũrutagĩrwo magongona cia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra
ndaciohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ irĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona iria irĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngetĩkia hinya wa gũtoorania nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetĩkia ũtoorania nĩ wa Ngai witũ. Thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ Ngai. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We kĩgongona kĩa mawe Ngai mũtũũra muoyo, nĩwe twĩrekereirie moko-inĩ maku. Tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũtoorania witũ. Rũciinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twanengana barabara citũ moko-inĩ maku. Tũgĩkanja magongona mothe mararutwo, tũgĩkanja magongona mothe mararutĩrwo barabara-inĩ cia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩgetha thakame yao ĩitĩke. Ndarega na thakame itũ, ndarega na thakame ya ciana citũ, ndarega na thakame ya atumia itũ, ndarega na thakame ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndarega na thakame ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na wonje ũrĩa Saitani aharagĩrĩria nĩgetha andũ a Ngai maikĩrio wonje monje. Ndaregana na wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩrĩa andũ a Ngai mathugundagĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra meciria maitũ, we thamakagĩra ngoro ici citũ, we thamakagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Mawĩra marĩa Ngai kĩgongona kĩama mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa kwao warĩ ũtukũ na arĩa kwao warĩ mũthenya, we thamakaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thamakĩra wĩra ũyũ Ngai, thamakĩra mawĩra maya mwathani, thamakĩra moko maya mararuta mawĩra maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia ũtoorania nĩ wa Ngai witũ na ngetĩkia ũtoorania nĩ wa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku, ũtoorania nĩ waku mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na tũĩ hinya na ũtoorania nĩ waku. Ambanĩrĩria hamwe naniĩ, hamwe na andũ aya ũhete, na andũ arĩa angĩ othe ũgũthurĩra, na andũ arĩa angĩ othe ũkwĩhokera wĩra wa gũũkĩra na kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tondũ igongona cia nduma nĩ irũgamĩtio, na ithuĩ nĩ tũrũgamie kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, nĩ tũkũmenya hinya ũrĩa ũtooranagia nĩ ũrĩkũ. Elijah akĩĩra anabii a Ngai cia Baali, akai kĩgongona kĩanyu na niĩ njake kĩgongona gĩakwa. No nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu tũmenye Ngai witũ nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu tũmenye Ngai ũrĩa tũtooranagĩria nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo twĩ moko-inĩ maku mwathani. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu we thamakaga gũkũ thĩ guothe, no gathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku mwathani. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, twakĩiga moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe, nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe, nĩ tũkwenda kũruta wĩra hamwe nawe. Reke niĩ njagwo ho nowe wonekane ho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe marĩa tũrĩrutaga, ihoya rĩothe tũrĩhoyaga, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa mĩrimũ, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa kuohora andũ a Ngai, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa ũhonokio. Jehova korwo wĩ Ngai witũ na korwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ. Rĩu twakũhoya kĩambĩrĩria kĩega na twakũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ndũgatũrekie moko, tũnyite guoko, tũnyite guoko, ũtwarane hamwe na ithuĩ o nginya harĩa ũkwenda gũtũkinyia. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Wendi witũ nĩ tũtũũre tũgũtungatĩte, wendi witũ nĩ tũtũũre tũtharĩtie mĩako yothe ĩrakwo, mĩako yothe ĩrahandwo, magongona mothe mararutwo. Watũhotithia nĩ tũgwĩka ũguo mwathani. Githĩ tiwe warĩ na Paũlũ
rĩrĩa ingĩrire itũũra-inĩ rĩa Athene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ onerwo ahoyaga Ngai nyeni onerwo ahoyaga kĩgongona kĩa Ngai nyeni rũgamire na magũrũ make na agĩtharũrũkania mĩako yothe ĩrĩa yakĩtwo ona acirithio nĩ ciama cia athuri a Areopago we ndainainire ũguo gũtiramakania wĩra ũrĩa twambĩrĩirie nĩ ũgũtwarana hamwe naguo na nĩtũkũruta hamwe nawe ũtũteithĩtie no tũhotithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mũremi wa maũndũ maingĩ Yohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa
ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kahinda kau Ngai witũ atũhe, na kahinda kau Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngwenda tũkorwo tũrĩ session-inĩ ya mahoya ma kũhoera mabataro maitũ, tũnengerane mabataro maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na mabataro maitũ rĩ, nĩ njũĩ wĩna ibataro, nĩ njũĩ na niĩ ndĩna ibataro, nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũngĩenda ũririkanwo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũngĩenda kũneana kĩgongona-inĩ ũhoerwo na ũririkanwo. Mwathani arogocwo mũno. Tũkũmandĩka woro-inĩ, wandĩke ũndũ ũrĩa ũngĩenda tũrũgame naguo, na wakinya woro-inĩ ũgetĩkagia nĩ wakinya harĩa wagĩrĩire. Nĩ njũĩ ndũngĩhota kũneana maũndũ mothe na ndũngĩhota kũgweta maũndũ mothe, no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na tũrũgame njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ nĩ twatheria iwanjarĩ na nĩ twaharagania magongona marĩa mothe maraire makĩrutwo rĩ, na nĩ twaharagania mwaka ũrĩa wothe Saitani araire agĩaka ũtukũ rĩ, na ũrĩa atinda agĩaka na ũrĩa atinda agĩka rĩ. Rĩu na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda na kuga atĩrĩrĩ, Mwathani, tondũ nĩ twanyitĩrwo mbweri iria nene rĩ na tũbwe tũrĩa tũnini rĩ, rĩu naniĩ Ngai ngĩenda atĩrĩrĩ kũgĩa kĩrĩko nawe, nĩngwenda kũgĩa ngwatanĩro njega nawe, nĩngwenda kumĩrania ngoro nawe, na nĩngwenda rĩrĩ Mwathani gũtherema kiugo-inĩ gĩaku. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai nĩgetha maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Na rĩrĩ, indo cianyu iria ciyĩtwo na indo cianyu iria iharaganĩtio nĩ igũcoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo citũ iria ciyĩtwo nĩ igũcoka moko-inĩ maitũ. Ũtonga wanyu ũrĩa ũiyĩtwo nĩ Saitani nĩ ũgũcoka moko-inĩ manyu. Hinya wa mwĩrĩ ũrĩa ũiyĩtwo nĩ Saitani agatwagithia thayũ, agatwagithia gĩkeno, hinya wa mwĩrĩ ũkaiywo nĩ ũgũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na maũndũ mothe nĩ megũka wega. Ndĩrakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ, tũmũhoyaga nĩkĩ? Tondũ nĩ acokagia mahoya. Tũmũhoyaga nĩkĩ? Tondũ nĩ atũthikagĩrĩria. Tũmũhoyaga nĩkĩ? Tondũ nĩ atũheaga. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka mĩbango ĩrĩa yothe Saitani angĩkorwo abangĩte igũrũ rĩa andũ a Ngai, twĩna hinya Mwathani arogocwo wa gũtharia mĩako ĩyo yothe Saitani abangĩte. Nũĩ Saitani nĩ abangĩte ũhoro wa ũrĩa kwaga thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku nĩgetha ndũgatungate Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maiyĩtwo mbeca ciao akaunti-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maiyĩtwo mbeca ciao na njĩra ĩtiganĩte, nĩ kũrĩ andũ maiyĩtwo hinya wao wa mwĩrĩ na njĩra ĩtiganĩte nĩ Saitani. No ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtia indo icio ciothe icoke moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kũririkana ciana citũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ mathukuru. Nĩ ihinda rĩa kũririkana arĩa othe mohetwo nĩ njohi, arĩa othe mohetwo nĩ maũndũ matiganĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmaririkana na kũmaneana moko-inĩ ma Ngai. Onawe rĩ, ndũkae kwĩriganĩrwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ndeithia hote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra-inĩ ũyũ waku, tondũ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai twambĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthagathaga kũnengerana mabataro maitũ na tũgĩthagathaga kũnengerana
maundu maria tubatarite Ngai witu atuteithie muno na mamwe kuma hihi rucio Ngai atuteithia ri ni turi andikaga nigetha tukanoti handu ni ndiandikaga ndirio haha Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha gatagati-ini ka maundu maria mothe tureterera Ngai eke etikia Ngai ni egwika na etikia Ngai ni egukuhotanira gatagati-ini gothe ka hinya waku uhurunjitwo ni Saitani hinya ucio etikia ni ugucokerera iniui mundu gwitwo Lazaro ariukari ndariukire agituika kionjete tondu ni arakuite ndariukire agituika kirimu ati tondu meciria ni marakomete ariukariukire na maundu make mothe ona akiongererwo hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona ithu maundu maya maitu maharaganitio ri tutigwiciria ni megututihia na matigutwikira arama kiria tugwika ni kurugama wega tucokerio hinya witu na tucokerio tungata witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu eke maundu manene iguru ria muturire witu Ngai witu ni ndona message nciambia kuingira ndona Sena Joki akiuga amen ni ndona Royce Muthoni akiuga Bishop turirikane my mom Margaret Duta ena arthritis maguru maratura muno Ngai witu muririkane muno Salume Gitaka ni ndona akiuga preparing to go for Bali Meru pray for Jane Masses Ngai witu akuririkane muno ugithie thabari iyo ya Meru mathiko na ndagutigithukania na ikuo iria ciothe cie barabara-ini ngagutigithukania na mibango ĩrĩa yothe Saitani abangite Royce Muthoni ndanegera na Margaret Duta maguru macio make murimu ucio wa arthritis ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ngetikia thakame ya Jesu Kristo ni tuiganite muthamaki wa thamaki Liz Kam akoiga remember my son who is in class 8 doing final exam he is God Ngai witu aririkane mwana uyu na gika kigeranio gia kirathi gia kanana Ngai amuhotanire na Ngai amwehererie roho wa guoya hamwe na uyu ari othe mareka kigeranio gia kanana mandikitwo na aria matandikitwo Ngai kigongona kia matuini ndamehererie roho wa guoya ari othe methagatagite gwoka kigeranio gia standard 8 Ngai umaririkane na umatoranirie to mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku Mary Macharia ngona ni woiga stomach problems divine healing ndaregana na ataki ino ni ataki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndaregana na ruo ruru rwina Mary Macharia ruo ruru rwa ndeno ndaruruturura thiini wake ndarwerekeria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Saitani oya ruo rwaku Saitani oya ruo rwaku thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Jane Macharia ni ndakuona ukiuga amen Anisia Njeru ni ndakuona ukiuga amen Rosemary hinya mweru rucini ruru mugie na hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu eke maundu manene Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe God child aroiga ndirahoya Ngai eke wendi wake muturire-ini wakwa na ahe thayu wa kumweterera thayu ni kuyuyagwo ni Saitani na ni tuguthoma uhoro wa thayu tondu thayu ubatie gukorwo na andu aria Ngai athurite na akamura thayu na niguo Jesu Kristo erire arutwo ake ndamutigira thayu na wendo thayu na gikeno ni cia Ngai witu thayu cio uyitwo ni Saitani God's child Ngai witu aroucokia thiini wa ritwa ria Jesu no giuka ukeno hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu Bishop pray for me kusahau na ndoto ici ni iroto imwe cia iria ciagwo ni Saitani tondu ikoragwo na uteithio wira-ini wa Ngai roho wa kiriganiro roho wa kuiywo iroto ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai twatumirwo ndumiririo ni George Kiarie Ngai wakwa muthamaki wa thamaki roho wothe wa kuiywo iroto ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno honokia andu aku mwathani matikaiywo maiyo ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu amurathime muno na mwike wega Bishop please remember my brother he has a court case amen Ngai witu
andu aria mari na macira mothe igoti-ini, angi mathitangitwo ni kuigiriro igenyo, angi ni indo ciao marugamireire ni tondu ni maratunywo cio magagithitangwo ni amwe aria ao. Ngai macira maya me magoti-ini reke matuo na kihoto thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uhotani wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Twina mundu gwitwo Margaret Wangari, Ngai witu akurathime muno. Ndinona hau bica kurika ikorokia hanini cokia thutha hanini nigetha nyone Margaret Wangari haha rikiriirie atia my what my back a sharp pain. Amen. Ngai witu akoririkane muno Margaret Wangari, na Ngai witu akohotanire, na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. Ruo ruru wina ruo mugongo, Ngai witu arorweheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ahotanire andu aria othe mena ruo rwa migongo kugerera kuri Margaret Wangari. Ndanina mahinya mothe ma ruo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tondu twikiambiriria kia mweri, Ngai ambaniriria hamwe na ithui. Na tondu twikiambiriria gio tungata uyu, Ngai reke kigongona giki kiohore aria othe mohetwo ni Saitani, tondu kigongona kia Ngai mutura muoyo ni kuohora kiohoraga, na kigongona gititigaga mundu ona uriku ukombo-ini. Uguo tondu ni Ngai watuhe kigongona kia Ngai mutura muoyo, kigongona kia Ngai mutura muoyo ni kuohora kuohora, ni gutheria kiritheragia, kiohore biacara citu, kiohore mirino itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Margaret Wairimu, muthuri waku Ngai ni ekuheana wira, ndahingurithia njira miena yothe na yumaga ruhuho wira wambiririe gwetha muthuri waku, na ni ndatha wira umukore moko-ini make ndagika-ini no na ithari, na ni ngweterera wira woria Ngai witu ekite na uria Ngai witu ahotanite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na kugerera muthuri uyu wa Margaret Wairimu, ari othe matari mawira mwathani, baba maririkane no matoranirie, baba maririkane no meke maundu mega, mahoya wira gwaku, na kigongona ni kuohora kiohoraga. Confirm ati kigongona giki wi thiini wakio na njira ya gwikira andu aya maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Benedict Ndegwa, discernment kikoroka nini, spirit of discernment. Ngai witu akuririkane muno, guku ni kwiriririo tungata wi iguru muno, no tungata uyu heanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Ikara wiiguite na ikara witikitie Ngai, na Roho Mutheru ni adisanaga roho wa nduma. Uguo wi thiini wa Roho Mutheru ni urihotaga kudiscern roho wothe wa nduma, ni urihotaga kudiscern mundu wothe wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai, mundu wothe wi thiini wa hari uri ukadiscern na ukamenya mundu ucio thina wake uria utari na uria hana. Na aria angi othe mareriria iheo cia gutungata Ngai, discernment spirit, Jehova tondu we ni urekagiriria ihoya ici na ni turacibatara thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo, Jehova ndaria kirathimo iguru ria aria othe mareriria wira uyu ni tondu ni wira waku na ni wira mwega mareriria. Maandiko moigaga mundu wothe wiriragiria wira wa Ngai ni undu mwega eriragiria, niguo maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Timotheo. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Catherine Kamau, ni ndona ukiuga my sister in law in India who is having a major surgery today after road accident in 2019. Ngai witu torio turaga muoyo, na torio thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, torio turaga muoyo. Uyu ni sister in law ya Catherine Kamau, na Catherine Kamau niwe wakua kibari ya sister in law yake oka akirehe kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Na kigongona-ini giki ri muthamaki wa thamakiri ni kiri no honio. Ndagika-ini no na ithaa riri gutiramakania accident ino yatari atia na yahanaga atia. Ndamutigithukania na ruo ruru mwathani, ndamutigithukania na mathina maya, na ndetikia atiriri surgery ino arekwo ri ndatheria moko maria mothe mekumuhutia na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Moko mothe mekumuhutia, indo ciothe ikuhuthika, dawa ciothe ikuhuthika, ndaciathiriria hinya wa Roho Mutheru
onao marigwo nĩ tatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũgerera kũrĩ Catherine Kamau arĩ othe monete mĩtino ya barabara na arĩ othe manonja nĩ tondũ wa mĩrimũ ya barabara. Ngai nĩ megũkĩra rĩngĩ ũheire revelation ũtukũ atĩ wariũkia Lazaro ndokĩrire na wathe, andũ aya matigũkĩra na wathe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩ othe monete mĩtino ya barabara, Ngai witũ aromaririkana, na tondũ mĩtino nĩ gũikio ikagio nĩ Saitani, tondũ mĩtino nĩ gũtegwo ĩtegagwo, nĩ tũgũtegũra na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo wa kweheria, wa gwĩtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, mĩtino yothe ya daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wonje nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ nĩ tondũ wa mĩtino ĩno ya barabara. Ngai witũ arotuteithia tondu na indo nĩ ihũthĩkĩte nyingĩ mũno iria Ngai witũ aheanĩte, na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa daimono. No Ngai tũteithie, no tũrũĩrĩre, no tũhotanĩre. Na marĩ bũrũri-inĩ wa India, Ngai witũ matongoria rĩwe no meke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo amen. Ngai witũ arokũririkana Tabitha, na Ngai agwĩke maũndũ mega, na Ngai agũtoranĩrie mũno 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mary Lobby, pray for my daughter Michelle, her exam results has not been found. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mary Lobby, kairĩtu gaka gaku results cia igeranio nĩ ciũraga. Kwĩna mũbango wa ma lecturers makĩenda kũherithia ciana, kana makĩenda kwanja gũkorwo nĩ mwana wa mwanake kana wa mũirĩtu agakorwo nĩ marenda relationship na nĩ ararega, igeranio nĩ ciũraga. Naguo korwo ũyũ nĩguo tũkũnina mathukuru-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ mwana wa kairĩtu agĩthomithio nĩ lecturer wa mwanake akorwo akĩmwenda akarega, nĩ mamehĩtagĩra. Nake Ngai tondũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nake Ngai tondũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki athamakĩre ciana iria ciothe iraherithĩka nĩ tondũ wa resort ciao kwaga kuma, na nĩ tondũ wa kwaga kuonekana, nĩ tondũ wa kũrega relationship yao na arimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Torĩa tũraga muoyo, Ngai garũrania meciria ma arutani aya, garũrania meciria ma ciana ici, no cihe kĩrĩa irenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ mũndĩri tũririkana ciana cia anake na airĩtu arĩa marĩ universities na colleges. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega nĩ tondũ wa prayer request ĩyo. Ngai akũrathime mũno mũno nĩ mũndĩri tu. Ngai aririkana ciana ici citũ cia anake na airĩtu arĩa marĩ ma colleges, arĩa marĩ ma universities. Na thĩinĩ wa universities citũ cia bũrũri wa Kenya nĩ tũtarĩ twamenya na nĩ tũtarĩ twataũkwo nĩ kũrĩ na ũhoi wa ngoma ũthiaga na mbere kuo wĩ igũrũ mũno, na gatagatĩ-inĩ ga ciana nyingĩ citũ nĩ cingĩraga kuo igatuĩka recruited na ũhoi wa ngoma. No arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra, arĩa Ngai witũ ateithĩtie, nĩ matigithũkanĩtio na ũhoi wa Saitani, magatigithũkanio na ihiko cia atumia gwa atumia, magatigithũkanio na ihiko cia arũme kwa arũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathukuru mothe Mwathani mathamakĩre ma college ona ma university marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona marĩa marĩ mabũrũri ma nanja, marĩa mothe marũgamĩrĩirwo haha. Na ciana ciothe citũ ciĩ mathukuru, we Ngai ũtũraga muoyo, maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Naomi wa Mbũi, thayũ nĩ tũhoeire na ũrogĩa naguo nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mabataro mothe Mwathani mekwandĩkwo ũhoro-inĩ ĩno, ona marĩa mandĩkĩtwo, marĩa twagweta na marĩa tũtanagweta. We mũhingia wa irĩkanĩro, we werũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, nĩwe njĩtĩkĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩwe ndĩhokete nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai nĩ wona maũndũ marĩa andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩ wona maũndũ marĩa magweta, na maũndũ maya ma magweta woro-inĩ akaunti-inĩ yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, mwena wa YouTube, mwena wa fan page na mwena wa Theophilus TV. We ũthamakaga rĩ, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, na ũrekererie hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twĩtĩkanĩrie na ndungata na ngombo cia wĩra waku, ibarĩ ciothe ciaigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ
Andũ aya nĩ megũkĩra metware mena hinya mwerũ, mena ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Andũ aya nĩ megũkĩra metware, andũ aya nĩ megũkĩra mathiĩ rĩngĩ, andũ aya nĩ megũkĩra mena hinya mwerũ, na o kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ ekwamũkĩra. Tũtikũiywo maiywo nĩ Saitani, tũtikũiywo maiywo nĩ ndaimono, tũtikũrutĩrwo magongona ma gũtũiya maiywo ma kũharagania thayũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu kĩaria ũhoro wa thayũ, no kiuga nĩ watũtigĩra thayũ, nĩ watũtigĩra wendani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mabataro mothe maigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na marĩa megũthiĩ na mbere na kũigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ maku Ngai, wĩgocithie namo, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ wa kũhotanĩra Ibrahimu. Wĩtagwo Ngai wa Isaac nĩ tondũ Isaac ona kwĩna riũa handire na riũa na akĩgetha na riũa. Ũguo wĩtagwo Ngai wa Jakubu nĩ tondũ ng'endo ciothe iria Jakubu athire mĩaka 180 nĩ wakoretwo wĩ Ngai wake. Mĩtangĩko yothe ya Jakubu nĩ wamĩũĩ, na nginya ũkĩmũcenjeria rĩtwa ũkĩmũtigithũkania na rĩtwa Jakubu, nĩ tondũ Jakubu nĩ rĩtwa rĩa wara, nĩ rĩtwa rĩa maheni. Ngai ũkĩmũgarũrĩra ũkĩmwĩta Isiraeli. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, mĩtangĩko ĩrĩa andũ aya maratangĩka me rũgendo-inĩ tere yatangĩkagwo nĩ Isiraeli, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe Mwathani, homũkĩra ngoro cia andũ aya, homũkĩra meciria ma andũ aya, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Maũndũ mothe maigĩrĩrwo metha-inĩ ĩno Mwathani, maigĩrĩrwo hena gĩtũmi gĩaku, maigĩrĩrwo hena hinya waku. Tũĩ wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, nĩ kĩbarĩ andũ aya makuĩte na nĩ makĩigĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ njetereire kuona na kũigua hinya na ũnene waku Mwathani, nĩgetha tũgĩe na hinya mwerũ tũhote gũgũtungata. Andũ aya nĩ merirĩirie kiugo gĩaku, nĩ merirĩirie gũgũtungata, nĩ merirĩirie iheo cia Roho Mũtheru. Mũthamaki, si thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na tondũ nĩwe ũgayaga wĩra, na tondũ nĩwe ũheanaga wĩra, we mũheani wa iheo, hi andũ aya iheo iria mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũrũgama na mawĩra marĩa andũ aya marutaga, nĩ ngũrũgama na biacara iria andũ aya marutaga. Githĩ tiwe ũmahete biacara, githĩ tiwe ũmahete ũũgĩ wa kũruta biacara. Ndũkareke indo ciao ciywo nĩ Saitani, na ndũkareke indo ciao ihurunjwo nĩ ndaimono. Nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe ũtũmĩte andũ aya mandĩkwo mawĩra, angĩ mandĩkĩtwo mawabici-inĩ, angĩ makandĩkwo mathibitarĩ-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha, na angĩ makandĩkwo mabiacara-inĩ matiganĩte, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mbeca cia andũ aya na ũtonga wa andũ aya ndũkũhurunjwo nĩ Saitani, na indo iria ciyĩtwo cia andũ aya icoke moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, thamakĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra meciria ma andũ aku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki. Thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra meciria ma andũ aku, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra meciria maya maitũ. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtorania, na nĩ wenjetereire kuona ũgĩka maũndũ manene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ibarĩ ciothe ciaigĩrĩrwo haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndambararia moko makwa na igũrũ, ndera andũ aya mokĩre metware na mathiĩ marĩa rathimĩku, mathiĩ marĩa toranĩrie, mathiĩ marĩa hotanĩre. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndetĩkia nĩ mahonete, arĩa mohetwo nĩ Saitani ndetĩkia nĩ mohoretwo, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mahinyaru ngetĩkia nĩ umekĩrĩte hinya, arĩa matarĩ thayũ ngetĩkia nĩ mamũkĩra thayũ kũgerera wĩtĩkio-inĩ na ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mamũkĩra thayũ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa maigĩrĩra kĩbarĩ gĩa ciana nĩgetha magĩka kĩgerio meke na ũrũme na mahotanĩrwo nĩ Ngai, kĩbarĩ gĩkĩ kĩao nĩ moe methire, nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte na ũgeka maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa maigĩrĩra kĩbarĩ kĩa ndwari,
aya ni moi farisi ya ometware ni tondu ndwari icio ni ithirite ruo ruru rwa migongo na ruo rwa ndani ruthirite ruo ruru rwa maitho na rwa mahindi ni ruthirite thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uhotani uria umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani ni thengio ni kurekereria kigongona-inĩ gĩkĩ ni thengio ni tondu mundu wina maitho ma kuona mundu wina matu ma kuigua ni ekuigua mundu wina ngoro ya gwĩtĩkia ni egwĩtĩkia na ni ekugaya kiria warekereria kigongona-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa muthamaki wa thamaki kia Ngai mutura muoyo we thamakaga gũkũ thĩ guothe Mwathani thamakĩra ngoro ici citu thamakĩra meciria maya maitu thamakĩra mĩrĩ itu thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge mathamakĩra ni tondu ni uri hinya na waria merirĩirie iheo cia ũtungata ni wacirekereria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru muthamaki reke mamũkĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndambararia moko makwa na igũrũ ngiuga mamũkĩre hinya mwerũ hinya wa Roho Mũtheru arĩa matatuĩte matua ma kũhonoka matue matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesu nĩ mũthamaki ũmatigithũkanie na roho wothe wa nduma ũmatigithũkanie na roho wothe wa ũtharia wa ũmaraya ũmatigithũkanie na roho wothe wa ũhinga ohora andũ aku Mwathani tondu kigongona kia Ngai mũtũra muoyo nĩ kuohora kĩohoraga kigongona gĩtigũtiga andũ nduma-inĩ gĩtigũtiga andũ kombo-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno twĩ moko-inĩ maku nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya twĩ moko-inĩ maku nĩ tondu nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai thayũ na gĩkeno nĩ ciaku mũthamaki hotanĩra ngoro ĩno yakwa hotanĩra meciria maya makwa he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku nĩgetha hote kũrĩithia kanitha waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama arĩ we mũtwe wa kanitha na ndingĩhota Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ hamwe na niĩ ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie ndingĩgĩa na ũũgĩ ũtahete ũũgĩ ndingĩhota kũrĩithio ũtahete ũrĩithio na tondu nĩ ũhotanaga Mwathani hotanĩra na wĩke maũndũ manene Ngai wakwa Mwathani wakwa he gwĩtĩkĩrĩka he gũthikanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũrũgamie wĩra ũyũ nĩ tondu nĩ waku twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 tuheo rwĩmbo ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka Mwathani Jesu, ukena ni
kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmbawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrahoera nĩ ngwenda o ũndũ ũmwe tu tondũ kiumia gĩkĩ Ngai atũteithia na atwĩtĩkĩria tũkwamba gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma kũhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo na tũtingĩhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo meciria maku mahagaigĩte meciria maku matarĩ hamwe na tũkorwo tũkĩhoera mabataro maitũ na nĩndĩretĩkia ona gũgĩkinya mũthenya wa Friday nĩ tũgũkorwo tũiguĩte mawĩra morĩa Ngai eka ndagĩka-inĩ ĩno na ũrĩa Ngai egũthiĩ na mbere na gwĩka na Ngai ndatigithagĩria kũruta wĩra na Ngai witũ ndatigithagĩria gũtwarana hamwe na andũ ake na ndanogagio nĩ andũ ake andũ a Ngai nĩo manogagio nĩ Ngai nĩ kwendaga ũgĩe na kanya ga kwĩra Ngai Mwathani arogocwo mũno nĩ ihoya rĩaku Ngai hotithia gũkorwo ho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na wĩra wothe ũkũnjĩhokera nĩ ngũruta wĩra wothe ũkũndeithia hote kũruta nĩ ngũruta na rĩrĩ Mwathani honokia meciria maya makwa honokia ngoro ĩno yakwa honokia mwĩrĩ ũyũ wakwa kũra mwĩrĩ ũyũ Mwathani ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na ndũkariganĩrwo nĩ ũciarĩte wĩ mũthuri wĩ mũtumia handa ciana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo handa family yaku
kigongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nigetha tũgĩkũrana tũkĩambĩrĩria rĩ tuhane na tũgĩe na mwĩhĩtwa mwega ta ũrĩa wagĩirwo naguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua atĩ niĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩngũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na Ngai ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ ndahanda nyũmba yakwa kigongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na kigongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ wĩra ũrĩa Ngai egũtwĩhokera tũrute niĩ na nyũmba yakwa nĩngũruta wĩra ũyũ niĩ na ciana ciakwa nĩngũruta wĩra ũyũ Ngai kũrĩa kũndũ mathiĩ ngahunjie rĩ nĩngũthiĩ kũhunjia ũrĩa ũkũnjĩra ngere andũ aku nĩngwĩra andũ aku Ngai ũngĩhe kĩroto na ũngĩnjarĩria na kĩroto na cioneki rĩ Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru kĩoneki kĩu nĩndĩrĩkĩaragia ihinda rĩakĩo rĩakinyanĩra kĩroto kĩu nĩndĩrĩkĩaragia ihinda rĩakĩo rĩakinyanĩra ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai twarie ũhoro wa thamaki wa Ngai ũrĩa twendete tondũ thĩ ndĩretigĩra kũ-advertise maũndũ mayo no ithuĩ andũ arĩa Ngai mũtũra muoyo nĩtwĩtigagĩra kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ta hatarĩ ũndũ mwega tũreka tũhunjagia Ngai twĩna guoya tũtikaiguo ta hatarĩ ũndũ tũreka tũrĩ na ũndũ tũreka na tũrĩ na wĩra tũraruta ũguo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩhotha arĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri arĩ igongona rĩmwe rĩrĩa rĩarutagwo nĩ Isiraeli tondũ Mũisiraeli ndangĩathire gũtwara magongona ma ng'ombe kana ma mbũri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo Mwathani arogocwo atarĩ ngwatanĩro na Ngai nĩ tondũ wa ũiguano waku na Ngai nengera na mũciĩ waku kĩgongona-inĩ nengera na mũthuri waku kĩgongona-inĩ nengera na mũtumia waku kĩgongona-inĩ ciana ciaku cinengera na kĩgongona-inĩ tũnyitane moko ariũ na arĩ ithe witũ twĩrane rĩu nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ gĩgũtwarĩrĩria kũrĩa guothe tũgũthiĩ nĩ gĩgũtũtetera kũrĩa guothe tũgũthiĩ nĩ tondũ nĩ itu rĩgũkorwo rĩgĩtũtongoria nĩ ũthingu ũgũkorwo ũgĩtũtongoria nĩ ũtheri ũgũkorwo ũgĩtũtongoria na kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai ũyũ nĩ egũtuma njĩra ariũ na arĩ ithe witũ kũrĩa gũtarĩ mwĩhoko Ngai ũyũ nĩ ekũhanda mwĩhoko ndikwenda ũikare ũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana ngwenda ũikare ũmenyete atĩrĩrĩ nĩ Ngai wa kwĩhokera kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo we hamwe na nyũmba yaku we hamwe na ciana ciaku we hamwe na arata aku arĩa ũkũhota kũingĩria arĩa ũkũhota gũshare nao arĩa ũkũhota gũtwarana nao arĩa ũkũhota gũkinyĩra nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra noguo twambĩrĩria tiguo tũgakorwo rũciũ noguo twambĩrĩria tiguo tũgakorwo mũthenya ũcio ũngĩ noguo twambĩrĩria tiguo tũgakorwo mweri ũyũ ũngĩ ũroka nĩgũgũkorwo na makinya Ngai witũ tũkinyũkithĩtie tondũ bata witũ mũnene nĩ mahoya na gũthaitha Ngai tondũ kĩgongona kĩnyitagĩrĩrwo nĩ mahoya kĩgongona kĩnyitagĩrĩrwo nĩ mathaithana kĩgongona kĩnyitagĩrĩrwo nĩ andũ kwĩrega na kwĩyaga na kwaga kwĩona tweherie roho wa ũniĩ thĩinĩ witũ ũtige kuona tarĩ o we ndige kuona tarĩ o niĩ reke hinya wa Ngai witũ wonekane no torania wa Ngai witũ wonekane nĩ ihoya rĩa kũhaĩra families ndĩraria rĩu ũhoro wa families turirikane family citũ turirikane athuri aitũ turirikane atumia aitũ turirikane na our sisters our brothers turirikane arĩa twĩtanĩtio nao tumaige moko-inĩ ma Ngai na Ngai angĩtĩkĩria rĩ tumehokere gũkorwo me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũkĩohorwo onao mohorwo nĩgetha tũgĩtherio onao matherio gũkĩrutwo igongona rĩa kũminjaminjio thakame rĩ gũkĩrutwo igongona rĩa kũminjaminjio maĩ rĩ onao mahutio nĩ maĩ maya na ngetĩkia Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa family citũ igũrũ rĩa ithuĩ kĩũmbe nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ na etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mũkwandĩka taitũ ya mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩria na Ayubu 5 mwandĩke Ayubu 5 kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mũtikariganĩrwo nĩ kwandĩka na namba icio cia thimũ itironeka wega paybill namba itironeka wega mwandĩke wega na mũthondeke nĩgetha na mũtige kwandĩka na marĩtwa na ndemwa faded nĩ ikoneka wega andĩkai na marĩtwa shouting wega nĩgetha wĩra ũcio ũkoima wega kĩndũ kĩrĩa mũgũcenjia no namba ĩno yakwa mũkwandĩka ya 22 mũtige kwandĩka ĩno ya 20
to nĩ ngũmĩhũthĩra na ũndũ ũngĩ no ya tutu ĩkorwo nĩwe gũkorwo ĩgĩcirculate thĩinĩ wa rĩera-inĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wĩ hau ũrĩ nengerana family yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na ngũhe thiri ĩmwe ona ũngĩhota no mwandĩka prayer request woro-inĩ tandĩka family yakwa ona ndagũtinda ũkĩandĩka rĩtwa mũthuri wakwa mwana wakwa ciana ciakwa igĩrĩ cia tũhĩ ciana ciakwa igĩrĩ cia tũirĩtu ndũkandĩke marĩtwa mao mũthuri wakwa mũtumia wakwa ciana ciakwa igĩrĩ cia tũhĩ kana gakwa kamwe ga kahĩ na ga kairĩtu nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũneana family moko-inĩ ma Ngai na tũracihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo tũkĩambĩrĩirie mũthĩ mweri 1 mweri wa February mwaka-inĩ wa 2021 mwathani arogocwo mũno Ngai amũrathime mũgĩcommit ciana cianyu athuri anyu atumia anyu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha gũtikagĩe na ũndũ gũkũhĩka kĩ-family gũtikagĩe na ũndũ gũkũgirĩrĩria kĩ-family nĩgetha tũkũranĩre hamwe na mathĩna marĩa mwĩnamo differences iria mwĩnacio nĩ wega mũcige thĩ nĩgetha mwambe mũnyitane moko mwĩ harĩa mũrĩ mwambe mwĩre Ngai mwambe mwĩre ithe wa muoyo amũririkane na amũhotanĩre arĩa mena ciana single mothers single fathers Ngai amũririkane na amũtoranĩrie nĩ ndona Esther Shoru Ngai akũrathime na no ndĩronire ndũmĩrĩri yaku ira na ti atĩ ndionaga nĩ nyonaga na ngahoya mũno na ciana ciake igĩrĩ good oni ũguo nĩguo ndĩroiga my husband no getĩĩa nake ciana ciakwa no getĩĩa nacio tondũ gũcikomiti tũracikomiti kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na arĩ o kwandĩka matiĩtigwo na thutha kĩgongona gĩgĩkũra andũ kombo-inĩ tondũ ciana cia Isiraeli ciarutwo kombo-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Musa matiatigire nginya mahĩndĩ ma andũ arĩa makuĩte mwathani arogocwo ũguo na ithuĩ tũtigũtiga ciana citũ na tũcũcũ twitũ na tũguka twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩna rĩrĩ mwathani twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ thaa 11 na ndagĩka 26 mathaa ma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya cia rũcinĩ mwathani arogocwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na twĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na tũrĩ anake na airĩtu nĩ twacommit ciana citũ athuri aitũ atumia aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na twoiga atĩrĩrĩ mwathani ũgĩtuohora rĩ nĩ wohorete andũ arĩa marĩ aitũ ũgĩtũteithia rĩ nĩ ũteithĩtie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai kĩgongona kĩa mo gĩtũrathima rĩ nĩ ũrathimĩte andũ arĩa marĩ aitũ twĩ moko-inĩ maku na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga ciana citũ rĩ nĩ twacineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa kĩgongona rĩ reke ũkinyĩrĩre ciana citũ athuri aitũ rĩ nĩ twamaneana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa kĩgongona rĩ reke ũkinyĩrĩre athuri aitũ atumia aitũ rĩ nĩ twamanengera na kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri ũrĩa kĩgongona kĩgitagĩra andũ aku naguo rĩ Jehova reke atumia aitũ magitĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru biacara citũ rĩ reke igitĩrwo nĩ hinya ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ mawĩra maitũ marĩa tũrutaga mũthenya na ũtukũ rĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twamaneana as a family kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtuĩke mũrũi mbara ya family citũ ũtuĩke mũtũhotanĩri nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ githĩ ndwatharire Loti hamwe na thoni yake Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo
tuthare ogwati-ini uri kuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuthare mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ citũ, tuthare mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa gũkũ thĩ mũhuro wa riũa, mĩtino ĩrĩa ĩrĩ kuo thara hamwe na nyũmba yakwa, thara hamwe na ciana ciakwa, thara hamwe na mũthuri wakwa na mũtumia wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Honokeria Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ kia Ngai Mũtũra muoyo, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga. Athuri arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mahothwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Atumia arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mahothwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciana iria ciohetwo nĩ ciohorwo, iria ciahothwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocirie, Ngai wĩonanie, Ngai nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Thayũ nĩ waku Mwathani na gĩkeno nĩ gĩaku. Maũndũ marĩa twĩrirĩirie as a family, Jehova nĩ megũka moko-inĩ maitũ, tondũ twamahotha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kia Ngai Mũtũra muoyo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ kia Ngai Mũtũra muoyo rĩ, nyũmba citũ iria imomokete nĩ ikũrũgama. Mĩako itũ ĩrĩa ĩtithĩtie nĩ kwaga mbeca nĩ ikũrĩka. Biacara citũ iria iragwa nĩ ikũrũgama. Mawĩra maitũ marĩa tũrutaga kũrĩa tũrahatĩrĩrio nĩ tũgũtiga kũhatĩrĩrio. Nĩ tũrabatara promotion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ wĩra na nĩitũ Mwathani, tondũ nĩ twamanena kĩgongona-inĩ kia Ngai Mũtũra muoyo, nĩ mohorwo maroho-inĩ ma mathĩna, na ndathĩrĩria kĩrathimo kia mawĩra moke moko-inĩ ma andũ aku. Ndohora njĩra ciothe, ndahingũrithia njĩra ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, na ngĩtĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ. Na rĩrĩ Mwathani, ona kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ndakĩhotha moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku. Wĩgocithĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gwakinyanĩra nĩ thabina ĩrĩa ũharĩrĩirie andũ aku matonya nĩgetha mahonokio, mahonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciana citũ itikũra twĩroreire, atumia aitũ na athuri aitũ matikũra twĩroreire, na matigũkua nĩ mehia. Nĩ mekũhonokio, nĩ mekuohorwo, tondũ kĩgongona nĩ kĩohoraga andũ, kĩgongona nĩ kĩohoraga andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga mehia-inĩ, gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Ciana citũ ciothe Mwathani, athuri aitũ othe Mũthamaki, atumia aitũ twamahitha moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ gĩkeno, ũkenaga ũgĩka wega, wĩgocithagia ũgĩka wega na ũgĩka ũru. Na nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno we Mũthamaki wa thamaki, we wambĩrĩria wĩra ũyũ wa kĩgongona kia Ngai Mũtũra muoyo. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twĩkuo thĩinĩ mũno hamwe na ciana citũ, hamwe na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũkĩenda kũrĩithio na kũrutwo nĩwe, tũkĩenda gũtongorio nĩwe Mwathani, tũkĩenda Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twĩrirĩirie nginya mawĩra maitũ kũrathimwo, nĩ twĩrirĩirie nginya biacara citũ kũrathimwo, nĩ twĩrirĩirie nginya nĩme ici citũ irathimwo, na mĩrĩ ĩno itũ yohoranio na ĩtigithũkanio na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai ũhonokanagia tũhonokie, tũkũre kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkũre kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩwe ũkĩrekereirie na nĩwe ũkĩheanĩte. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, ndanengera na atumia aya moko-inĩ maku, anake na airĩtu ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ makoretwo marĩ kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Angĩ nĩ marutĩte icunjĩ ciao cia 10, angĩ nĩ marutĩte magongona mao ma fast fruit, no matiagĩte kũgerio nĩ ndaimono. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũkũhotana na nĩ ũhotanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ mehokekete nginya na sadaka na indo cia mĩthemba yothe makaheana na ngoro theru, nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre na ũrũgame. Mũthamaki wa thamaki,
torio turaga muoyo na nieta ndungata na ngombo ya wira waku muthĩnjĩri Ngai uria wĩtĩkĩrĩtio uruti wa magongona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa family ici family yothe rũgamĩrĩirwo haha marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndambararia moko makwa na igũrũ ndarekereria hinya wotorania ndarekereria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori na ndetĩkia family ciothe ciohetwo na mĩnyororo ciohetwo na mĩhĩndo nĩndatuaga mĩnyororo ĩno ya ndaimono nĩndatuaga mĩhĩndo ĩno ya saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũthamaki waku reke ũcere thĩinĩ wa family-inĩ citũ hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa ciana-inĩ citũ athuri na atumia na anake na airĩtu reke hinya ũyũ wonekane we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩnjetereire kuona ũtorania waku ũgĩtoranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtoranĩria nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ tũĩ thayũ nĩ waku Ngai gĩkeno nĩ gĩaku Mwathani na we ũhotanaga gũkũ thĩ guothe na ũkahotana matu-inĩ hotanĩra family citũ hotanĩra athuri aitũ hotanĩra atumia aitũ hotanĩra anake aitũ na airĩtu aitũ ona ciana cia ngenge arĩa maratwĩta cũcũ na arĩa maratwĩta guka me moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ gĩkeno nĩ gitũ kĩrĩa ũkũrekereria thĩinĩ witũ thayũ nĩ witũ ũrĩa ũkũrekereria thĩinĩ witũ nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ wega kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtwĩtĩkĩrie gũgwĩta Ngai witũ nĩ watũtigithũkania na mathĩna ma mĩthemba yothe nĩ watũtigithũkania na iroto njũru nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maruo ma mĩĩrĩ nĩ ũhonetie mĩĩrĩ ĩno itũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ hinya thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa athuri aya mandĩkwo woro-inĩ nĩ tondũ wa atumia aya mandĩkwo woro-inĩ nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu aya mandĩkwo woro-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu ici ciandĩkwo woro-inĩ nĩ makomitwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kia Ngai mũtũra muoyo ũkĩrekereria irathimo ciaku ũkĩrekereria hinya waku ũkĩrekereria ũtorania waku rathima andũ aya Mwathani nĩ tondũ wa wathĩki wao marathime nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja me moko-inĩ maku arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya me moko-inĩ maku arĩa marĩ ituri ciothe cia thĩ me moko-inĩ maku we ũthamakaga thamakĩra meciria maitũ we ũthamakaga thamakĩra ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano tũgetigithũkania na magongona mothe marutĩtwo na magongona mothe mahandĩtwo barabara-inĩ magongona mothe mahandĩtwo mawĩra-inĩ magongona mothe mahandĩtwo rĩera-inĩ tũĩ we Ngai ũrũĩte mbara na akahotana rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno nĩ wega Ngai wĩ muoyo nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu ona ciana iria nyinyi mũno ciĩ moko-inĩ maku nĩ kũrĩ families iraheo twana tũnini ndacihitha ciana ici ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno namo maroho mothe merĩhagĩria nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mĩguĩ yothe ĩngĩikio kũrĩ niĩ kana ĩngĩikio kũrĩ family yakwa ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩguĩ ĩngĩikio yerekeirio kũrĩ ndungata ici
ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge muthamaki ndamihondora na ndamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, ritwa riaku ni ritoranagia. Na tondu ni uretha muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu, thamakira meciria maitu. Thayo ni waku na gikeno ni giaku. Twanengera na family citu kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Tugitikia aria matari mawira ni magia mawira, tugitikia aria rwaru ni mahonio, tugitikia aria ohore, aria ohe ni mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mena ciana kana brother ciao igurukite na irwarite mirimu ya asima, ndariria daimono ici cioguruki na ndaciruturura thiini wa andu aria tuciaranirwo nao na thiini wa andu aria twitanitio nao, ndacierekeria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Uranjariria na Roho wa Kibaba Mwathani, Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, aria tuciaranirwo nao maroraga murimu wa kibaba torio turaga muoyo matikugwa ringi ndanina kigongona giki gia kibaba thiini wa micii-ini itu. Murimu uyu ni ndauhuruja na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Thamaka ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti, wigocithie na wionanie ni tondu ni uri tha. We niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tukwambararia matuko-ini maitu mothe. Thayo ni waku na gikeno ni giaku, niwe uciharurukagia na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwimbo na rwikirwo kundu guothe. Rwimbo ruria mugwikira rwakwa murwikire nginya Theophilus TV nigetha balance. Thank you. Muremi wa maundu maingi yo ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na iritu baba muria gana ciana cia ngenge iratuire ithite ngoro kiugo wa Saitani roho kakihingurira ngikenda na ngiriria roho tuthie nake aria baba muria horo na iritu baba muria gana ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩa gana ciana cia ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na iritu baba mũrĩa
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen. Nituthiete wega na riu turorete kurikireria tondu nitugutonya kigongona-ini kia uthingu na utheru na ndungata ya Ngai Reverend Lecho ni ngumira 6 na kiatindike kuma 6 nginya o haria thainya na Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu to twi mahoya-ini na tugikura kigongona-ini ya kia Ngai mutura muoyo to turi ihoya-ini tutikuriganirwo ni single mothers atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoriai. Acio ni andu makoragwo mari andu mithemba etano na ni mariganagira muno na andu mithemba etano ni marugamagirira kanitha wa Ngai na wabici ciothe cia Ngai na gutire wira matangiruta metikiritio ni Ngai. Uguo ukwe ndagika ciaku 2 kana ndagika ciaku 3 tuthie na mbere na mahoya tondu gukura turakura na gutire mundu tugutiga na thutha na gutire mundu tukuhingiriria na nio me list ni maundu macio mothe na tukihoera ni maria me list ni Ngai akurathime muno na gwike wega. Uririkane single fathers, uririkane single mothers, no uririkane athuri ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Andu aya mihiriga etano tukumaikia gikabu-ini kimwe twire Ngai amatoranirie, twire Ngai amaririkane, twire Ngai amatongorie na Ngai amareithie na riri magie na ngoro ya gwitigira Ngai na ngoro ya kwinyihiria Ngai na riri magie na mwerekera mwega wira-ini wa Ngai nigetha Ngai amahuthire ta kindu giake kia wira. Rekei tuhoe. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya, ni turi na single fathers, ni turi na single mothers aria mageragira ruo-ini runene na rejection nene na tondu ni uri tha Mwathani maiguirire tha. Ni kuri na athuri ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Andu aya ni aku na me moko-ini maku. Rucini ruru rwa muthenya wa umuthi twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV ndambararia moko makwa na iguru ngiaria kirathimo iguru ria andu aya mithemba etano na ndamaikia kigongona-ini ndamaharukia gikabu-ini giki ndamaharukia gataru-ini gaka nigetha ukiohora andu aria wendete nigetha ukirathima andu aria wendete ugitwarana na ithui o kuria ugututuma tutwarane hamwe nao na maigue me thiini muno kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tondu ni andu aku. Ithui twaria kirathimo iguru riao umaririkane na umatoranirie. Aria makwithitie atumia maririkane, aria makwithitie athuri maririkane, ciana iria ikwithitie aciari ciririkane. Ngai wakwa Mwathani wakwa, athuri aria matari atumia na atumia aria matari athuri me moko-ini maku na tondu we Ngai kigongona kia matu-ini gutiri undu tegocithagia naguo wigocithie na ngurubu ino ya andu atano nigetha thi ino imenye gutiri undu tangigocithia naguo na gutiri undu tangiteithia naguo. Andu aya ni aitu muno, ni our sisters, ni our brothers, ni ciana citu, ni ababa witu, ni amami witu. Twamaiga moko-ini maku Mwathani na twamahitha guoko-ini gwaku na me thiini wa meri-ini ino twi thiini wayo, me thiini wa gataru-ini gaka turi thiini wako, me thiini wa kigongona-ini giki twambiriria kia Ngai mutura muoyo na ni njetereire kuona undu uria ugwika wigocithie nao. Ni njetereire kuona utorania waku, ni njetereire kuona hinya mweru ukirekereria iguru ria ndungata ici ciaku mihiriga ino etano. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, thamakira meciria mao, thamakira ngoro ciao, thamakira mĩĩrĩ ĩno yao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tuge amen, amen, amen. Ona tutekuheo rwimbo ni hari andu angi ndirandikite list-ini ino ya meciria makwa na ningwenda tumaririkane. Ni kuri andu maiguaga mari ameneku muno tondu maciarirwo na wathe, maciarirwo na wonje, maciarirwo reke tuge mari kirema o haria mari. Mwathani arogocwo. Mundu wothe wi wathe wa muthemba o wothe e thiini
wa gataru-inĩ gaka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na rĩu rĩ, aya nĩ ũkũmaririkana na niĩ nĩ ngũmaririkana. Wonje ũyũ rĩ nĩ wa kũgocithia Ngai, ũtumumu ũyũ rĩ nĩ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Andũ aya maciarirwo mahana ũguo, andũ aya maciarirwo matariĩ ũguo, ririkana nĩ brothers citũ nĩ sisters citũ, matiririkanagwo kũndũ kũingĩ, ona ti kũndũ kũingĩ maricognaicagwo. No tũngĩaga kũmaricognize kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, no tũkorwo tũhingĩrĩirie andũ amwe nja, na no tũkorwo tũkĩenda mũno, na tũtingĩkorwo tũkĩgocithia Ngai. Nĩ njũĩ kwanyu mĩciĩ mwena andũ aya, andũ acio nĩ kĩrathimo na nĩ ũtugi mũnene mũno wa Ngai, na nĩ ũteithio mũnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromateithia na maririkane marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ athuri, marĩ atumia, ona marĩ ciana cia ngenge, tondũ mekorire maciarĩtwo ũguo, na Ngai nĩ amoi na namoi na marĩtwa, na ithuĩ tũtingĩriganĩrwo nĩo, na tũngĩriganĩrwo nĩo tũngĩkorwo tũtarĩ gatarũ-inĩ ka Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wathe wa mũthemba o wothe, kana nĩ wonje wa magũrũ, kana nĩ wonje wa moko, kana nĩ wonje wa gũciarwo naguo, wonje wa meciria, Ngai witũ arotũririkanĩra ciana ici, arotũririkanĩra athuri aya, na arotũririkanĩra atumia aya, na anake na airĩtu. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa wonje ũcio ũrĩa Saitani endaga kwĩgocithia naguo, no nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egũtũruta igũrũ rĩa wonje ũcio wothe, na nĩ ũndũ harĩrĩirie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũcokie ngatho, na twarĩkia gũcokia ngatho, Mwathani arogocwo mũno. Twarĩkia kũhoera andũ aya, no rwĩmbo rũgwĩkĩrwo rwa gũkinyithia thinacara. Niĩ tuonane nawe hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, twanengerana andũ arĩa marĩ mawathe moko-inĩ maku, na rĩrĩ Mwathani me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ũgĩtũrathima na tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ, tũteithie kwambanĩrĩria hamwe na sisters aya aitũ, brothers aya aitũ, twana tũtũ twitũ tũciarĩte twĩna wonje wa maitho, wa kwaria, wa moko, wa magũrũ, wonje wa mũthemba o wothe. Na tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi na nĩ wĩgocithagia na maũndũ maya, ona ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtingiuma kiugo-inĩ gĩaku, na tũtikuma wega-inĩ waku. Nĩ twamũkĩra andũ aya kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maciarĩtwo marĩ cionje nĩ twamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, makorwo makĩrathimanĩrio hamwe na ithuĩ, makorwo makĩririkanwo Ngai nĩwe ũgĩtũririkana, na makorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa ũrarekereria kĩgongona-inĩ, onao nĩ mekwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki, wĩgocithie na wĩonanie. Andũ aya nĩ aitũ, nĩ brothers, nĩ sisters, nĩ our dad, our mom, nĩ twana twitũ twamaiga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Onao Mwathani gũtirĩ mũndũ twahingĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndahingĩrĩria. Nĩ ngwenda hinya na ũnene waku wonekane thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ngwenda ũtorania waku wonekane thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtoranĩrie andũ aya Mwathani marĩ na mawathe, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩaria ũtugi wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkĩaria ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twarana na ithuĩ, tindania na ithuĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũkũrehwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Reverend Rachel, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Twehotha harĩ we Ngai, tũĩ nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa macio merĩ Ngai atũhe, na mathaa macio merĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ tũrĩnyitanagĩra nawe o thaa cia rũcinĩ
kuma thaa 10 nginya thinacara tugakorwo turi mathaini ma mahoya ma guthaitha Ngai ma kurugama mwanya-ini na ma kuruta wira uria Ngai witu egutwihokera turute na mugie na kirathimo kia Ngai na wega no tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rienyu ni wega ni tondu wa andu aria marutite indo ciao na ni wega ni tondu wa andu aria mahothete indo ciao kigongona-ini gia Theophilus Church kigongona-ini gia Theophilus TV na aria matumite indo ciao thimu-ini citu aria matumite paybill number-ini Ngai amurathime muno muno mutiriganiire muri andu amagegania ni tumuhoyagira muthenya na utuku na ni tumwendete andu magerete mathina-ini na ni meyohithanitie na kigongona giki ni muohoretwo na muri arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara ndagutigithukania na mathina mothe ndagutigithukania na mikosi yothe muthenya wa muthi ndukawite uria andu mawitaga ati ni Black Monday ni Blessed Monday ni muthenya murathime na ni muthenya mwitikiriku giti-ini kia Ngai mutura muoyo mwathani arogocwo muno Ngai witu amuteithie muno ari othe manyitiriire utungata uyu na ari othe marugamite mwanya-ini ni tondu wa utungata wa Ngai amurathime muno muno na mwike wega hwaini ni tukuonana na inyuĩ githaa gia thaa 2 mwathani arogocwo muno kuma thaa 2 nginya thaa 4 riu tutigutungana na inyuĩ thaa 1:30 tugutungana na inyuĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia utuku mwathani arogocwo ni wega wira murata no henerio ciongi na nindiretikia ni tukuruta wira uria Ngai witu atwihokeire na uria Ngai witu atunengereirie ni tukuruta kuma riu nie haha ndamwira bye mutikunyona ringi no rwimbo tukuheo nigetha tweterere ndungata na ngomba ya wira wa Ngai Reverend Lecho Wangari nigetha tutwarithie na mbere kuma riu thinacara o nginya riria irikorwo ikihanda thaa 4 thiini wa ritwa ria Jesu na twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo Ngai amurithie na amumenyerere na twamwitiria ugitiri mwega agitungata kirinde kia Ngai akiruta wira wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogĩa na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai to nĩ ruo rukuhi nigetha nake akorwo aingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.